riria aikaria miena imwe ya bururi marakaya ni undu wa hathara iria yumanite na muiyuro wa mai. Matura matiganite kaunti ya Kiambu muingi uraraha wega wayo amu migunda riu ni miruru na kimera giukite kia magetha marauga megukorwo mebembaine. Itura ria Gesha kaunti ya Kiambu turacemania na Caroline Wanjiku na arunake. Giki ni kibarua kiao gia keri nao ibuti mararihia magana mana na o muthenya no mathie micii itatu kanena kuringana na uria mbura iraura. Turimagira na karuhiu tugacoka yetiririo thumu nituragwo ringi tuthecere na kahoma uguo nigetha thumu ucio na bataraitha icigucukane. Kurime tu spinach thukuma kiria ino ni miciri turahandire hano ti mimeru no mugunda ungi wina ha ni mimeru. Nituhandite koni, nituhandite broccoli, nituhandite terere na thoro. Mongereire ati riria riua rirari nene gutirari na wira amu tingi mararimagirwo na aria marima na mai ma kanjo marari anini. Ni keru kuma yaura tondu ni tuonete uteithio wayo tutiratira wira tureterera ona guo iraroka kiroko tureterera gwakia tukanjiriria wira tukaruta onayo tugekira maratathi riu ni tuonete uteithio wayo. Makinya manini kuma haria Wanjiku mari turacemania na Ndungu wa Mburu uria no hinya kuhitha gikeno giake agituonia uria mugunda wake ucangararite na mahuti ma ng'ombe na mimera yake karura akiuga ona thogora wa muturire wi iguru matiramakio ni gia kuria. Gugikinya February tugukorwo tukiria mbembe January tugukorwo tukiria mbembe koguo na waru December ni tukuria tutiegura December tondu ona mbembe ciakinya no guthithia tuguthithia ithue. Kuma mugunda aratutwara o nginyagia kwa ng'ombe ciake agitwira irari ithatu no imwe ni irakuire ni kumihe mahuti matagiriire amu gutirari na mahuti no kuma mbura yure ona iria ni riongererekete. Kuringana na mwendia wa irio cia mahiu Alex Kamweru uria wendagiria itura ria Raini Banana thogora wa irio cia mahiu nducenjetie na tariu kuraura arimi a nguku ni hindi maragura ona makiria amu niguo itikarenge matumbi no nginya iri kahuna tondu wake iciari ona customer cio nimekuigua arimi nimekuigua impact iyo na riu na ko extendera arimi aku mare me customer aku kama extendera ta weekly credit fortnightly credit nigetha mundu akariha uria kuhota gwika ati akendia matumbi make agekate agoka kuriha tariu mundu uragurire njui iyo ri kana last week ri no ke akuria ndina njui cia kana ndina grower cia ni ukuhe irio icio cienjia kurekia ni gwika atia ni gukuria kana ndona mbeca o uguo tigu iyo niyo challenge iku no mwaka ukakimenya customer aku. David Muhoro athiururukagiria arimi irio cia mahiu na rori matura ma Gesha Githunguri Wangige Gitaru na mangi arauga tariu wira wake ni hindi wingihite amu matura macio arimi ingi ni ng'ombe cia iria na nguku cia matumbi na ona kwina mahuti migunda no nginya itukanirio na muturia imenyerete niguo citikarenge iria kana matumbi. Tu ni uri advantage tondu ndurikoragwo na ringi na ringi tondu mahiu ngirora atari ukorwo mahiu ta ng'ombe ungihe irio cia green muno ng'ombe ni iharagwo muno ni ciendaga ringi mahuti maria no kuhe mahiu maku ni makoma mahohete ringi makona ona aria marikwayaga mahiu kuhe mahuti mairagwo ndagitari maprefaga kuhe mahuti matari na green muno mahohete kana makorwo ni momo dry tondu uria ng'ombe kana kindu ta mburi iria cikamagwo cia iria uria raria mahuti momo niguo nyuaga mai maingi no ko ni iria ri producer gwo kuma mai-ini. Koguo ni ge advise arimi especially ya nguku na ngoro icio ng'ombe ni exception tondu ng'ombe no mitwire mahuti no nguku ndungitwira mahuti mundu a stick na irio iria heaga na akamenya source ya irio icio ri hana atia ni KEBS approved kana irio icio ri quarterly kana ria gwika atiri ni twaragwo laboratory guthimo nigetha ikimenywo integrity ya irio icio nitukoretwo tugika uguo nitutwaraga KALRO tau niturathiite KEBS. Thengia wa maya mothe ndiagite moritu maria yukanite namo ta mahiu kurwara mirimu iria yukanaga na mbura ta thoko ya Nyambura Ngugi riri na aguri ta tene amu indo ta matharu terere managu na ingi tiragurwo amu cihuire migunda yakwa uri muru na nikio arendia indo ta marigu itunguru na nyanya ino turendia 1.10 koguo riu ni turaiga okorwo ni ta tene kungiri kwega na mbeca gutiri tene turendagia 3 mbao
tondu na wathi kuria watarirwo ni gutarirwo na ringi ithano mbao ugoka ukona mbia tene kurari kwega to ti hindi ndambiriria biacara mostly ndugicenjia formula tondu ria nirioka kiria guthiaga ringi oko ni arimi acio ri no mateithirie muno mwena wa treatment ya mahiu ukamahe ndagitari oko ni mwendagia ino ta cia agrovet dawa na andu ingi ukama guide ukama oko kindu yaku kina thina muna ukuhe dawa fulani uguo niguo twikaga Nebura kuringana na aikari matura matiganite maugite iteithitie gukorwo ikirehe wathi mweru matura-ini amu riu gutire na hota teri irari kuo mieri 5 mithiru na muno makiria kuri arimi makauga ni mateithiriirie matiga kwihoma hoka ni gwethera mahiu mao gia kuria. Ngiribotera Inooro TV kuma Gesha County ya Kiambu itagwo Njenga Wambui.